Kiambĩrĩria ngwaci nene na wonjoria ũgakinyanĩra, no kĩũria kĩnene na harĩ ikinya rĩa mbere rĩũragĩra nĩ ciringi ya mbere ya kinya ĩgatwarwo nakũ, cigayo atĩa na ihũthĩrwo atĩa. Francis Kirima nĩ mũhũri biacara na mũtaaramu na agatara ũũ. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩrĩte mbia icio ũrakorwo nĩ ũrocoria kana ũgakorwo nĩ ũranyita mũico wa mweri, akorwo ũranyita ta ngiri 20, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo budgeting kana gwĩka prioritizing, prioritize maũndũ marĩa ũrenda, nĩkĩ ũrenda na nĩkĩ kĩagĩrĩte na nĩkĩ gĩtarĩ na priority. Kĩndũ ta indo cia kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ priority, kũnyua nĩ priority, na maũndũ ta mamĩthaiga na ndawa maũndũ ta acio nĩ priority. Koguo kĩndũ kĩega nĩ ũkamba gũthiĩ mbia ciaku ũkoria atĩrĩrĩ, nĩ mbia cigana ũranyita mweri, ũkaiga atĩ mbia icio rĩu nĩ nacio na no save kana no ũteweka kana nĩcio ũranyita ta income yaku mũico wa mweri thutha wa gwĩka biacara ciaku. Akorwo nĩ kĩndũ ta 20,000, kĩndũ kĩa mbere ndũkahũthĩre makĩria ma 2/3 ya mbia icio ciaku harĩ maũndũ maku we mwenyewe. Ati maũndũ maya mati mamwe nyũmba ũrathiĩ nyũmba ya 3 bedroom kuma nyũmba ya 1 bedroom abata kahora. Aingĩ makauga gĩthomo kĩa maratathi nĩ kĩiganu na makerĩgĩrĩra mawĩra makaumana haha, no kũringana na Kirima tiguo. Gĩthomo rĩ is just a trajectory path. Gĩthomo nĩ kĩndũ ta a guide ya gũkuonia gũthiaga atĩa, kana wenda gũkorwo urenda gũthiĩ Nairobi ũgathoma map ũkaiga Nairobi no thiĩ through Mwiki kana no thiĩ through Kamiti Road. But gĩthomo gĩtigakorwo nĩ impediment kana nĩ kĩndũ kĩroiga atĩ ndũngĩruta wĩra ũngĩ atarĩ ũrĩa wathomeire. Most of us mawĩra marĩa twathomeire timo tũrutaga. Oho Kirima kongerera na kuuga atĩ ũthutũkanio wa mawĩra nĩguo ũcũngagĩrĩria mathabu moru ma ũtũũro, na akauga harĩa he gĩko niho mbeca irĩ. Wĩra maingĩ marĩa andũ maigaga nĩ magĩko makoragwo na mbia piũ, mbia njega, tondũ ona ũgĩka mathabu cia simple ũige ta kwendia makara, mũndũ no aige mũndũ wa makara nĩ mũndũ wa gĩko kana kĩndũ ta kĩu. Ndũkĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩendia makara ona mĩkebe 200 mũthenya rĩ nĩ mbia cigana? Korokoro ĩmwe nĩ mbia cigana? Nĩ akuĩ 100. Rĩu 100 na 100 rĩ ũngĩendia korokoro 200 rĩ nĩ mbia cigana? Ngiri ciaku 20. Ona ũngĩruta expenditure ciaku haha rĩ ndũgĩaga 3,000 5,000. Nĩ indo igana ona mũndũ akorwo na shati ya white na tai ya white na ona ngiri mũthenya ndarona. Biacara ĩkĩrĩ ho na mathabu make magakorwo nĩ marekĩka, no nacio mbeca ici ũgai wacio atĩa. Mbia ici ciakwa nĩ ndasave, no wĩra ũrĩa ngaruta rĩ ũgandeithia atĩa? Wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ ndĩrarĩa mbia icio na thogora wĩigana atĩa? Tondũ atirĩ bata ũthiĩ ũkobe mbia na tuige for example 10% na wore na 15%, tondũ rĩu we nĩwo ũrarĩa mbia ciaku gũteithĩrĩria acio maragũkobithĩrĩria mbia. Koguo rĩu watuĩka ta we employer and you are the loanee. Hau nĩ handũ hamwe. Mũthia ũrũgamĩrĩri na wandĩki wa aruti a wĩra ũkagĩa bata kũmenyekana. Akorwo nĩ ũkũrequire different labor force, iyo nĩ mbia ingĩ different. No ũige atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ haha rĩ no double as the manager wa either duka yakwa kana salon yakwa na kinyozi gĩakwa. Koguo hau nĩ eliminate management expenditure ya mũndũ ũmwe. Koguo the only thing ĩroka require rĩ nĩ mbia cia kũrĩa mũcara mũndũ ũrĩkũ ũcio ũmwe ũraruta wĩra, na ndũkanjĩrĩrie na andũ aingĩ mũno, no wanjĩrĩrie na andũ ta erĩ ũguo. Akorwo nĩ kinyozi na salon rĩ ndũkĩambĩrĩrie na kinyozi ũmwe. Biacara yakorwo nĩ raingĩha rĩ no wongerere, no ndũkende gũthiĩ atĩ we ũrenda tondũ Kamau we na salon na inyothi 10 na we nĩ ũrenda 10. Ikinya gwa ikinya biacara ĩgakinyanĩra na gũtuĩka hũrani. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtĩkaga Njũgũna Wang'ang'a.